Guko ni kwa Kikuyu podcast. Kanitha wa Pastor El Ezekiel New Life Church Mavueni werekeirwe kuhigwo kaimana. Oniguo kwa na bell ladies and gentlemen. Mwaka muhituku higwo ya Pastor Ezekiel anyitirwo na gikorwo ati mahitia mali anyitwo namo ni na mahitia kana ni anyitithanagio na njuragano cia kuria cekahora na maundu maingi maingi money laundering. Thuthocio kanitha wake wa New Life ni matunyirwo license ya kwendea na kanithoria. Agishoka agitwara shirariko akirwo no endee na kanitha no bado license ndacokeirio. Muthenya wa ira Pastor Ezekiel ni arahurirwo igutha inene muno ni igoti thutha wa igoti kwaga gucokeria kanithoria wa New Life license yaguo. Tutiamenya rĩu ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, and angĩkorwo kanitha ũcio ndũgũcokerio license, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo wĩho nĩ atĩ kanitha ũrĩa nĩ kũhingwo ũkũhingwo kaimana. Of course nĩ megũcokia cira riko, no ta cira ũyũ nĩ gũcokia macoketie riko, o rĩngĩ nĩ mahota gũcokia riko. Na macokia cira ũyũ ningĩ riko-ĩ, tũtiũĩ kana nĩ mekũheo license kana nĩ megũcokerio license area yao ya kwendera na kanitha ũrĩa. Tondũ maitia marĩa anyitĩtwo namo nĩ maũndũ kwerĩkanaga ũhoro wa money laundering, gwatuĩkanaga ũhoro wa cakahora arĩ oho, a lot of things. But reke twete tuone ũrĩa gũgũikara. And what's your take on that, ladies and gentlemen? Mani manyu nĩ marĩkũ atĩ igoti rĩtinacokeria kanitha wa Pastor Ezekiel license? Inyuĩ mũrona atĩa? Ĩ maitia marĩa gwatuĩkaga ena moe mari mahitia legit kati mahitia legit iyo gotu kati riri ashirika ake ni ama brain washete inyo ni muna ka uhoro yu tare waho kana ti waho mwoni manyu ni mariko tara kanidoria ni kanida among kanidiria nene muno pastor Ezekiel nye gire na gumo muno hida ita ikula ihu hiko ayo ririe ke wajagia kasalani togu otu niari na gumo nene muno kane kwetu na gumo nene muno ne kwedia itabaya cia kuhoya itagwo prayer cloth living water ati wina ugikonio iguo tari wega living water yono ukahuhiriria agikone prayer cloth iyo agikwa ati kwikone yenda guthi handu interview tonadu nya makiruta wira ko tukaruta karurigi waikia tu marwa ine macio CV ne akugaikia hau thini watu rakuria niwe unachukuliwa tu direct and so on and so on modu mege mono tuonete na adu makuga tiriri tiyo ni biashara nene muno ikoretwo ikuria and andu makoretwo makiuga kana maka arrange ati ti mundu straightforward of which it's only God who knows idwage tukiwe but oguo niguo ikaire that kanitha wa Pastor Ezekiel New Life Church Mavueni Kilifi donashokerio license. So let's wait and see tuone vina mambo itakuwa. Huko ni kwa Kikuyu podcast mwalimu anyuma yako inyue mwana nate. It is what it is, ladies and gentlemen.